Niĩ twaragia na Hece wega mũno. Na nũĩ nĩ ndakorwo hũrĩte Hece na njĩra nene mũno gũkũ mitandao-inĩ. So gũtirĩ mũndũ ũngĩakirire auge atĩ kwĩ hĩndĩ atĩ tũngĩikara thĩ na Hece twaranĩrie. Kwĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũkĩaria ciugo cia thayũ twĩna mũthuri ũcio. So watwĩra rĩu you are in good terms na mũndũ ũgwĩtwo Hazel. Nĩ ngoragwo ndĩ sawa. Mwĩ sawa no mũndũ waku. No mũndũ waku. Kĩrĩa ndaugire ndaugire atĩ mũndũ aikare na njĩra ciake, ũrĩa ũngĩ aikare na njĩra ciake, no tũkorwo gũtarĩ na ũthũ, gũtarĩ na mbara o yothe. Wow. Yeah. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kwĩrwo, nĩ niĩ njugaga na nĩ niĩ ndatuire matua. No nire nginya rĩrĩa ndakoragwo mitandao-inĩ nderaga andũ ndũkandare. Niĩ nditaragwo. Na ti atĩ ndiendaga gũtarwo, nĩ nyendete gũtarwo na nĩ nyendete gũthikĩrĩria mataro, no niĩ kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩnjĩra. Niĩ wa mbere ingĩenda gũkwĩra niĩ ndirĩ mũkũrinũ, ndĩ Mĩrĩ. Aya. Yeah. Niĩ ndirĩ mũkũrinũ. Na nĩkĩo wonire nginya ndathire kanitha ũtarĩ wa kũrinũ. Tondũ korwo ndĩ mũkũrinũ ingĩrathire gwetha akũrinũ aitũ na gũkũ. Nĩgetha makĩnjokie kĩremba. Niĩ ndirĩ mũkũrinũ, niĩ ndĩ Mĩrĩ. Mĩrĩ mwĩtĩkia. Koguo kando na maũndũ ma kũrinũ niĩ ndikoragwo na wĩra namo. Ngatho cia mwanya na ngũnyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media, gĩikaro na Wambũi ũndũ ũmwe na Victoria White, tũngĩhoka ũkĩrĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ, ngũnyita ũgeni mũno mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ o toguo ũrakĩona ndĩkĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno mũno makĩria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũmũĩ, wanamuona, wanamũigua kũndũ kũingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ twaiga no nginya tũkorwo tũkĩmwetha, tũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ merĩ matatũ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na itanarika mũgeni wakwa nyambe hengere mũruna wakwa kũgeithie. Na nĩ njĩtagwo Wambũi kuma kũrĩa ũguo gwa gĩikaro na Wambũi, no toguo ũrona tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Heze. Ũmũthĩ tũmũcereire tondũ mũthenya wa Sunday harĩ kĩndũ atũharĩrĩirie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia, tũgĩkũmenyithia we hihi rĩ nĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩhanĩka mũthenya wa Sunday. No mbere nene ambe atũgeithie atwĩre akoretwo ahana atĩa. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, niĩ ndĩna thayũ wa Ngai. Yes. Wahorera ĩ. Ndahorerire kuma ndahonoka ĩ. Ndiendaga inegene rĩingĩ, rĩu ngwenda kũhorera. Yeah. Ũkoretwo ũhana atĩa? Maũndũ maikaire atĩa? Kuma ndahorera reke njuge maũndũ makwa nĩ makoretwo magĩthiĩ wega mũno mũno mũno, tondũ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte mũndeithia. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ hakinyaga mbara ũkauga rĩu ici ti ciakwa nĩ cia mwathani, na wanengera mũrigo wothe mwathani agagũkuĩra, ũgakora ndũrĩ ũndũ ũrakũgia ona ũrĩkũ. Rĩu niĩ gũtirĩ maũndũ mangiaga. Aca. Okay. Yes. Tũtanathiĩ mũno rĩ, Mary rĩ, mũthenya wa Sunday rĩ, andũ nĩ mararigwo nĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩhanĩka. Ngwenda ũtwĩre nĩkĩ hacwa gĩgakorwo gĩkĩhanĩka. Okay, mũthenya wa Sunday nĩ ngakorwo na igongona harĩa handũ hegwĩtwo Blue Spring Hotel, na ngakorwo ngĩ launch officially certificate yakwa ya foundation. Nĩ ngoretwo ngĩteithia ciana cia street children, nĩ ngoretwo ngĩteithĩrĩria atumia akũrũ kũmahe mĩtu hihi ona nguo ingĩkĩona, na nĩ ngoretwo ngĩteithĩrĩria anake aitũ na airĩtu aitũ kuma drugs-inĩ, mĩtũrĩre yao ĩgarũrũke na tuone ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩngĩthiĩ na mbere. Tondũ ta rĩu thaa ici ũngĩrora tũronire bũrũri witũ ta ũrahonokirio nĩ andũ aya rĩu inyuĩ rika rĩrĩ mũreĩta Gen Z. Koguo rĩ, na nĩcio ciana citũ iria ciũrĩire maũndũ-inĩ ma njohi. Rĩu tũngĩhonokia mũtũrĩre wa ciana icio no nyone bũrũri ũyũ witũ no wagĩre mũno makĩria, tondũ ngwĩciria andũ acio othe maraumĩrire korwo nĩ andũ methũkangĩtie rĩ, nguona bũrũri ũyũ ũtarĩ gũthira ũngĩragĩthirire. No nĩ tondũ wa gakundi kau Jehova Ngai aharĩirie na agakarahũra, na nĩ inyuĩ rĩu ma Gen Z, nguona ta gwĩ kwega mũno makĩria. So ngakĩona nĩ ndonire arĩ wega ngorwo ngĩmarĩria, tũkamenya ũrĩa arĩa mahotereirio mũno, he kũndũ twahetwo rehab tũkamatwaraga. No rĩu tuona andũ acio marĩkia kuma maũndũ-inĩ marĩa rĩ, marĩkia kuma kũrĩa rehab, magoka magakora matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka. So maikara mũno megũcokerera o njohi iria, tondũ nĩ maga kaũndũ mangĩka. Rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ, ingĩgĩthondeka igongona rĩ, no hote kũrici tũbeca, tũhote gũkĩria mĩtũrĩre ya andũ acio. Ona mangĩkĩnengerwo matunda mathiĩ makendie, ndũkuona no mekũinũkia narĩ igana. Yeah. Wow, Mary tũtanathiĩ mũno waiga nĩ certificate ũgakorwo ũkĩrugũria ya ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũteithia ciana na tũtanathiĩ mũno hena igongona wĩrĩga gwĩka ta mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku. Rĩu no nyende ta rĩngĩ mũndũ wonire wĩna igongona na nĩaraigua wĩna igongona rĩngĩ rĩ, ũmwerethe igongona rĩu rĩarĩ rĩa kĩ. Okay, igongona rĩu bado rĩarĩ mũthenya ũcio warĩ wa kũheana mĩtu. Na nĩ ndakoretwo nyingĩrĩte gũkũ mtandao-inĩ na njĩra nene mũno. Warĩ wa kwamba gũcokereria andũ acio, bado ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ ona certificate ĩyo, no igongona rĩu rĩtiagĩrĩire na njĩra ĩrĩa ũrĩa ndendaga hote gwĩkaga rĩ, ndiahotire gwĩkaga kũringana na igongona rĩu rĩtiagĩrĩire. So ndĩrona nĩ ngũcokera ũndũ ũcio, o ngĩcokagĩrĩria andũ acio nĩ ngũcokera ũndũ ũcio nĩgetha wagĩrĩre wega, nĩgetha hote kũrũgamia mĩthingi ya maũndũ maya ndĩrauga. No hote kũhe atumia arĩa mĩtu itegũ struggle, no hote gũteithĩrĩria anake aya na airĩtu aya maumĩte njohi-inĩ mahote gwĩka maũndũ mao mategũ struggle. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria nĩ ithuĩ ti mbia, ũngĩkĩaga mbeca rĩ, na ithuĩ na tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ndĩreka rĩ, nĩkĩo ndĩraugire igongona rĩu nĩrĩo tũkũ launch officially, nĩgetha naniĩ hote gũthiĩ na mbere na maũndũ macio. Yeah. Tũrĩ o hau ũguo harĩ igongona rĩ, juzi nĩ tũrakuonete ũgĩtetera mũndũ ũgwĩtwo Karangũ Mũraya. Of late nĩ akoretwo na tũharo gũkũ ũguo mwena wa online, na harĩa andũ marauga atĩrĩrĩ, ũreka ũũ nĩ ũndũ wĩna igongona upcoming, rĩngĩ gũ seek sympathy kuma kũrĩ andũ kana kũ attract attention ya andũ arĩa maragĩkwĩrorera. Okay, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ mũtugo wake. Nĩ kũrĩ hĩndĩ na ndirarĩ na igongona, tuonire mũtungatĩri ũgwĩtwo Maina wa Ũtisi okĩrĩirwo mũno, na niĩ nĩ ndokĩrire na njĩra nene mũno nĩgetha ndĩmũrũĩrĩre, na ndiarĩ na igongona, ndekaga atĩ ndĩragĩka ũguo nĩgetha hihi Maina akĩigue kana agĩke atĩa, hatirĩ ũndũ watũmĩte njĩke maũndũ macio. Koguo rĩ, ndĩkuona ndĩronire Karangũ akĩhũrwo mbere ĩrĩa niĩ ndarĩkia igongona na gũkũ thutha-inĩ rĩ, he andũ mekũnjĩta makanjĩra atĩrĩrĩ, Karangũ ahana, Karangũ ahana, na tondũ mĩrĩ ndũrĩ guoya nĩ tũkwenda ũmenye ũrĩa ũngĩtindĩka Karangũ, na gũgĩtuĩka nĩ ngũkĩheo mbeca. Nĩ ndareganire na ũhoro ũcio, na andũ acio nĩ mandumirie ũthũ, matinjaragĩria, na nĩ mahũrĩire thimũ cia kũnithireti mũno atĩ tondũ nĩ ndaumbũra kĩũndũ kĩrĩkũ. So rĩrĩa ndĩronire kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩahana ta gĩgwĩcokera rĩ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio no maingĩra rĩ, onokorwo ti othe rĩ, nĩ moka meyongerera angĩ rĩ, na kwĩna angĩ nĩ gwakinya gĩkundi kĩa andũ atano rĩ, ndĩramenya nani tondũ nĩ njũĩ thiri cia andũ aya rĩ, rĩu ngũcigũthĩra haha. Koguo ndirekaga ũguo atĩ tondũ wa kwenda atĩ Karangũ atĩ tondũ ndĩna igongona, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakĩrĩ ona igongona, na ndirekaga ũguo. Angĩũka ndũĩ nĩ kwenda gwake, angĩenda kũnyitĩrĩra nĩ kwenda gwake, no niĩ ndĩraragia ũma ũrĩa ndĩnaguo ngĩgeria kũgitĩra Karangũ na ngĩonia andũ atĩrĩrĩ, ona korwo mũndũ ũcio no akĩhĩtie rĩ, nĩ kũrĩ kaũndũ kega egwĩkĩte, na andũ nĩ tũkuonete. No andũ nĩ mariganagĩrwo mũno nĩ kawega, makona maũru, magakua maũru macio ta me maingĩ, makeheria wega wa mũndũ. Koguo ndĩrendaga kũririkania andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ wega mũthuri ũyũ egwĩkĩte, koguo nĩ atige gũkĩhũrwo mũno, nĩ atige gũtindĩkwo mũno, reke twambe tuone kawega gaka. Yes. So na njĩra nguhĩ no uge warĩhĩtwo we ũhũre Karangũ? Na ti rĩu, na ti rĩrĩa ndarĩtie ũhoro wa thibitarĩ andũ manyite wega ũguo, nĩ thutha-inĩ na gũkũ rĩu thutha-inĩ biũ, Karangũ atũrĩte athugundĩirwo mbara ũrĩa angĩhũrwo eherio mitandao-inĩ. No nĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩronire kĩũndũ gĩkĩ nderĩtwo nĩ gĩgwĩcokera rĩngĩ rĩ, na niĩ ndĩramenya rĩu nĩ ngũrũgama, tondũ ndiagĩkire ũrĩa nderĩtwo rĩ, rĩu nani reke nũgame ndĩ mwena wa Karangũ. Yes. Okay. Hihi we kũringana nawe rĩ, twĩ hau ũguo he Karangũ rĩ, hihi okay, Karangũ nĩ akoretwo gũgĩkĩrwo ena scandal nyingĩ mara cia gũteithia andũ, hihi nĩkĩ wonaga nĩkĩ kĩracũngĩrĩria andũ makorwo makĩmũhũra mũno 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 makĩria na njĩra nene? Ta rĩu wiki ĩyo ĩrahĩtũkire nĩ ũraigua nĩ Karangũ everywhere, nĩkĩ wonaga kĩracũngĩrĩria akorwo akĩhũrwo na njĩra nene ũguo? Wiki ĩyo ĩrathirire ona wiki ĩno tũrĩ, Karangũ bado no arahũrwo mũno. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, mũhonokia Jesu Kristo rĩ, okire kũhonokia mĩoyo itũ, no andũ matiamũmenyire, mambĩrĩirie kũmũhũra Angĩ makamũigĩrĩra igenyo, makamũtuĩra mata. No Ngai ndarekire gũkie mũthenya ũrĩa mamwambaga matamenyete atĩ nĩ mũrũ wake na arokĩte kũhonokania. Na nĩ ekaga ciama nyingĩ mũno, akariũkia kuo, akahingũra itumumu maitho, andũ megũkĩte na mĩrimũ ĩtiganĩte, akamaringĩra ciama. No andũ matigana kuona maũndũ macio, monire mũndũ ũyũ nĩ ambwo mũtĩ igũrũ mohorerwo mũici ũgwĩtwo Baranaba. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Karangũ rĩ, nĩkĩo gĩkinyĩrĩtwo. Ti atĩ he ũru mũnene agĩkĩte, ti ũndũ mũnene agĩkĩte atĩ ũtakĩrĩ wagĩkwo. Na ndigũkiuga niĩ ndiũĩ maũndũ marĩa agĩkĩte macio moru, hihi andũ nĩo makĩũĩ. No niĩ ndĩrarũgama kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩhia ũcio mũnene Karangũ ehĩtie. Kwĩ itua rĩngĩ ũtuagĩra mũndũ ũkona itua rĩrĩ ti rĩiganu rĩa gũtuĩra mũndũ ũcio. Itua rĩrĩ nĩ rĩa mũkĩra, rĩrĩ ti rĩake. Rĩu naniĩ rĩ, ta Mĩrĩ wa Heze Ndũng'ũ rĩ, ndigũkĩrũgama ngakĩona itua rĩrĩ ti rĩega, ta njanji mwega ũgũtuithania rĩ, ngekĩra mũhaka gatagatĩ. No ti atĩ nĩ ũhoro atĩ mũnene agĩkĩte, atĩ ũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ agĩrĩire gũthinĩkanio na mũthinĩkanĩro wa njĩra ĩyo. Yeah, kũrĩ ona kawega. Yeah. Okay. Igongona rĩaku mũthenya wa Sunday rĩa gũthana na event ya kanitha wa Kamũtĩ-inĩ, na nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo Bishop JJ nĩwe ũgakorwo arĩ presiding minister. Hihi rĩ, mĩbango ĩhana atĩa? Okay, ndigwĩciria kwĩ ũndũ ũthũkĩte, tondũ igongona rĩa kũrĩa rĩa Kamũtĩ-inĩ rĩgakorwo kũrĩa Dewberry Stadium, na nĩ njũĩ wega rĩkambĩrĩria rũcinĩ thaa 2 rĩrĩke mathaa ma thaa 8. Koguo na tondũ igongona rĩakwa rĩkambĩrĩria mathaa ma thaa 10 rĩ, arĩa nĩ magakorwo marĩkĩtie igongona kũrĩa na makahota gũka igongona gũkũ. Yeah. Wow, hihi no tũtarĩrie nĩ ta andũ tarĩ koguo ũratanya hihi magoka gũkorwo magĩkũnyitĩrĩra, maybe guest of honors arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩnyitĩrĩra kĩoneki gĩaku? Okay. Ndingĩhota kũmatara, ndĩna andũ aingĩ mũno, ndĩna Wangarĩ wa Kambera, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama, ndĩna mũtumia ũngĩ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo wa Zaire, ndĩna andũ aingĩ mũno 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 mũno, na ndĩna mũndũ ũngĩ mũnene mũno ũgwĩtwo General Waireri, ndĩna andũ aingĩ mũno magoka igongona-inĩ rĩu. No ũrĩa ũgakorwo aterebete igongona rĩu no Bishop JJ ũcio. Wow. Yeah. Atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary, of late nĩ tuonete nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ cia mĩciĩ. Hena mũini fulani maragĩkoretwo okay, ti gũgĩikania igũrũ na nĩ ũramũmenya mũini fulani wa Nineve, nĩ kũragĩkĩrĩ na njikanĩrio ya mĩario nĩ ũndũ wa family. Hihi na ndionire ũkĩaria ũhoro ũcio, ndirakĩmenya wakanyangĩirie ũhoro ũcio nĩkĩ? Okay. Kwĩ maũndũ mangĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũcogera ngũĩ. Na ũhoro wa mũciĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũmũthĩ tũraria nawe rĩ, niĩ twaragia na Hece wega mũno. Na nũĩ nĩ ndakorwo hũrĩte Hece na njĩra nene mũno gũkũ mitandao-inĩ. So gũtirĩ mũndũ ũngĩakirire auge atĩ kwĩ hĩndĩ atĩ tũngĩikara thĩ na Hece twaranĩrie, kwĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũkĩaria ciugo cia thayũ twĩna mũthuri ũcio. Na rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩte. Na mũthuri ũcio tũtikoragwo mbara nake. No akiri ũguo one anjĩra, ũka haha, ndĩ haha, tũgathiĩ tũgaikara thĩ nake, tũkarangia, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Koguo ũhoro wa mĩciĩ, mĩciĩ ĩragwo nĩ ndogo. Tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ akiraga akaririkana kawega kamwekĩtwo nĩ mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũcio. Rĩrĩa tuona mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei athiĩ kũrĩa Kameme augire atĩrĩ, mũndũ wananjĩka wega, ndingĩaria ndeto ciake njũru. Na nĩ muonire ona ndageria gũtindĩka mũthuri ũrĩa, ndetĩkĩrire kwaria ndeto ciakwa. Nĩ ageririe kwĩmenyerera we, na akĩrigĩrĩria gũtinda akĩhũyũka mũno. Rĩu thaa ici rĩ, reke njuge niĩ nĩ ningĩconoka tondũ we ndaririe ũhoro wakwa, no niĩ nĩ ndaririe ũhoro wake na njĩra nene mũno. No rĩu rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe ndaririe rĩ, marĩ mama, koguo no mage kũnjonora tondũ nĩ ndamaragia, njũĩ nĩ mama ndĩraria. Na ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, no nĩmwo nĩ kũingĩrĩra ndeto cia mĩciĩ, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ ngwĩkorereire mbara-inĩ ta ĩyo ya mũciĩ. Rĩu ingĩcoka ningĩ nyingĩrĩre mbara-inĩ na nĩ ya mũciĩ rĩ, nĩ nguoneka ta itareciria wega. Andũ acio rĩ, magĩrĩire matindĩkane harĩa magakinyania, tondũ hahota gũgakinya handũ merane atĩrĩ, na ũhoro ũyũ rĩ, nĩ tũikare thĩ twarĩrĩrie ndeto, Tondũ ta rĩu nĩ ndaririe rĩ, na Hezi ũcio nĩ twaikarire thĩ nake na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno rĩ. Andũ arĩa maingĩrĩire mbara-inĩ ĩyo itũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ithe matiatigirwo hau. Rĩu rĩ, ndingĩenda kũingĩrĩra ndeto cia mũciĩ wene. That is very nice. Nĩ ciugo njega mũno mwĩroreri. So watwĩra rĩu you are in good terms na mũndũ ũgwĩtwo Hezeri. Nĩ ngoragwo ndĩ sawa. Mwĩ sawa? No mũndũ waku. No mũndũ waku. Kĩrĩa ndaugire atĩ mũndũ aikare na njĩra ciake, ũrĩa ũngĩ aikare na njĩra ciake, no tũkorwo gũtarĩ na ũthũ, gũtarĩ na mbara o yothe. Wow, Yeah. asante sana. Haya, tũgĩcoka na hau thutha ũhoro wĩgiĩ Hezeri. Nĩ tuonire hĩndĩ ĩno waria ũhoro wa Heze, he hĩndĩ hakinyire ũkĩambia nginya gwĩkĩra mavazi ta Heze. Nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie gwĩkĩra ta Heze, kũina nyĩmbo ciake, kana gwathire atĩa? No kĩũndũ kĩanyitĩte. Rĩu Kana nĩ kũmũmi? Ngũkwĩra nĩkĩ, no kĩũndũ kĩanyitire na ndaiguire ndaigua ndokĩra rũcinĩ rũmwe ngiuga nĩ ngũcoka gwĩkĩra nguo ici, na niĩ nĩ ngũcoka kũruta wĩra na nguo ici, na ndonete mawĩra ĩ. Nĩguo. Ngai. Atĩrĩrĩ, nguo ici rĩ, rĩu nĩ iria cia Heze ciarĩ gũkũ nyũmba, kana nĩ kũgũra wagũrire, kana he gwathire imwe atĩa? ciake na he imwe cia kũgũra. Yeah. Tondũ rĩ, tuonaga Mĩri nĩ athire anga kũ na Atanero. Nĩ ũthire Esenero ningĩ wĩna Nginya nguo cia Mombatha. Heze. Haya, wathiĩ nginya Mombatha? Yeah. Wow. Na rĩu ndĩrona ndũciĩkĩraga. Ĩĩ, nĩ ndatigire rĩu, nĩ ndakĩhonokire. Ĩĩ, na ũgĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ kwa JJ na ũkĩhoerwo. Yeah. Mary, ũngĩringithania thikũ iria wekĩraga nguo cia Heze, by the way, twambie haha ũguo rĩ, nĩ ngirimiti mwagĩire kana agreement mũkĩrana atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ rĩ, tiga gũcoka gwĩkĩra nguo ciakwa, kana rĩngĩ akwĩrire, akũ approachire agĩkwĩra atĩa nĩgetha ũtige kaimana? Niĩ ndirĩ mũndũ wa kwĩrwo, nĩ niĩ njugaga na nĩ niĩ ndatuire matua. No nire nginya rĩrĩa ndakoragwo mitandao-inĩ nderaga andũ ndũkandare, niĩ nditaragwo. Na ti atĩ ndiendaga gũtarwo, nĩ nyendete gũtarwo na nĩ nyendete gũthikĩrĩria mataro, no niĩ kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩnjĩra, tondũ ingĩona handũ haha ndĩragerera nĩ ndĩrona mbeca, nĩ ũndũ ũngĩnjĩra ndige kũgerera hau na ndũrakĩhe mbeca. Koguo niĩ nĩ matua ndatuire kuma ngoro-inĩ yakwa, ngĩona nĩ wega ona ngĩkaga ũndũ wothe kũmenyerera ngoro na kũmenyerera mũndũ, tondũ kũngĩtuĩka mũndũ nĩ akua nĩ ũndũ waku rĩ, nona kĩũndũ kĩu to kĩega. Na rĩu mbara to nĩ yathira rĩ, gĩtũmi gĩa gwĩkĩra nguo rĩ, ũtinde ũgĩthirĩkia mũndũ rĩ, nĩ gĩakĩ? Na by the way, wahanaga ke biũ. Wahanaga biũ. Atakĩrĩ mũraihu ta niĩ. No ũmĩkĩrĩre, as in kila kitu. Nginya suspender. Na rĩu rĩ, thikũ icio wekĩraga nguo rĩ, na thaa ici rĩ, hĩndĩ ĩyo wauga nĩ waheagwo endorsement nyingĩ nĩ kambuni, ona ithuĩ nĩ tuonaga by the way, nĩ warutithania wĩra na brands tiganĩte. Thaa ici rĩ, kũhana atĩa mawĩra-inĩ hihi? Okay, ingiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mawĩra-inĩ makwa marengekire o rĩmwe hua. Nona hau ndarutĩire nguo ngerigirĩte, tondũ nĩ matua ndatuĩte kuma ngoro-inĩ yakwa. Na tondũ nĩ ndatuire kuma ngoro-inĩ yakwa, ndirĩ hĩndĩ ingĩrira njuge atĩ ndekire atĩa, kana ndĩcirie atĩ no njoke na thutha nĩ tondũ wa hihi kana mbeca kana kĩ. Aca, niĩ ndatuire matua kuma ngoro-inĩ yakwa na ngiuga ngũrũmĩrĩra meciria makwa ũrĩa maranyonia, tondũ nĩ njũĩ na gũkũ mbere nĩ kwega gũkĩra na gũkũ ndĩratiga. Na no ngorwo itarĩ na nguo icio na thũkũme mbeca nyingĩ mũno, no ngorwo ndĩ nacio na thũkũme mbeca nyingĩ mũno, na mũbango wa mũndũ ũkoragwo rũhĩ-inĩ rwa Jehova. Koguo rĩ, gũtirĩ ũndũ atĩ niĩ ũngĩtinda atĩ ũkĩngia meciria. Mwathani nĩwe ũĩ arenda gwĩka atĩa nani na kũrĩa mbere. Ndigane na haha, tondũ haha nĩ haha niĩ kwĩhang'ĩra. Ndekere mwathani nĩgetha ahang'ĩre arĩ we, tondũ nĩwe ũharĩrĩirie mũtũrĩre wakwa ũgaikara atĩa na kũu. Na no njĩkĩre nguo icio, njikare mũtũrĩre wa thoni. Na andũ ũkore nĩ ndetĩrwo mawĩra, njĩtĩrwo mawĩra, na andũ mamboeke rĩu nĩ kũnjĩtĩra, tondũ nĩ tuonaga aini aingĩ mũno mainĩte, mũndũ agekĩrĩrwo ũkona nĩ aretwo hana, nĩ aretwo hana, ũgacoka ũkarigwo mũndũ ũcio athire kũ, nĩ ariganĩire. Nona kĩũndũ ta kĩu, no njĩkĩre nguo icio ndĩcihũthĩre, njĩtwo hau, njĩtwo hau, njĩtwo hau, njĩtwo hau, andũ mamenyere rĩu ona matige kũhe mawĩra macio. Rĩrĩa magatiga kũhe rĩ, nani ngorwo nĩ ndoranirwo na Ngai, nĩ tondũ nani ndathire kwĩhang'ĩra, ngacoka thiĩ kũ? Na andũ acio matikahe mawĩra rĩngĩ. Ĩtikaba nyandĩkwo kwa Ngai. Nĩni tondũ kwĩna umithio. Wow, Mary no atwĩra ũhoro wĩgiĩ kũhonoka na nĩũragweta kũhonoka mũno mũno makĩria na woiga atĩ rĩrĩa wahonokire nĩ watigire maũndũ ma ngũĩ, maũndũ ma gũthiĩ kũina SNL na kũrĩa kũngĩ. Nĩ ta kuga atĩ mbere ya ũkĩte tũkũmenye kamera-inĩ, mbere ya wambĩtie kwaria ũhoro wĩgiĩ Heze, nĩ ta kuga ndwarĩ mũhonoku na hau gabere. Okay, nguga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ warumanaga irumi iria ndarumanaga e mũhonoku. Sawa? Na ũhoro wa kwĩ ũhoro wa kũhonoka na ũhoro wa gwĩtĩkia na ũhoro wa gũkũrwo. Rĩu no ngorwo niĩ no gwĩtĩkia ndĩretĩkia ũhoro wa Ngai, no ndirĩ mũhonoku thĩinĩ wa maũndũ macio, na ngorwo ndirĩ mũkũre thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. Koguo rĩu niĩ rĩrĩa ndahonokire tondũ nĩ kũhonoka ndahonokire gĩkuũ-inĩ, nĩ kũhonoka ndahonokire maũndũ-inĩ, ngĩcoka ngĩkũrwo ngĩtuĩka mũkristiano mũkũre ki. Yeah. Na rĩu rĩ, wathire kũrĩa ũguo kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship kwa mũtungatĩri JJ, na nĩ tuonire nĩ wahoeirwo. Hihi kũu nokuo ũrũmagĩrĩra kanitha kana Ĩĩ nokuo thiaga. Wow. Ona ndionete kũngĩ ngũthiĩ. Ĩĩ ndionete kũngĩ ngũthiĩ. Ĩĩ ngoretwo ndĩ kũu na ndĩ mũrũmĩrĩri wa kũu na ngũkorwo nũmĩrĩire kũu nginya mwathani oke andeithie. Wow, ngĩgũcokia gathutha hanini rĩ, hĩndĩ ĩno wambĩrĩria kwaria ũhoro wĩgiĩ Heze rĩ, na wĩna kĩremba mũtwe nĩ woka waruta kanitha-inĩ kũringana na kĩhumo kĩa ũkũrinũ, ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta kĩremba, na ta rĩngĩ hihi ũkũrĩte nakĩo kana onakorwo ndũkũrĩte nakĩo nĩ ũkoretwo wĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa akũrinũ. Hihi nĩ magũkũrekia thĩ magũtiganĩrie nĩ tondũ nĩ wahana ta wacambia Ngai? Niĩ wa mbere ingĩenda gũkwĩra niĩ ndirĩ mũkũrinũ, ndĩ Mĩrĩ. Aya. Yeah. Niĩ ndirĩ mũkũrinũ. Na nĩkĩo wonire nginya ndathire kanitha ũtarĩ wa kũrinũ. Tondũ korwo ndĩ mũkũrinũ ingĩrathire gwetha akũrinũ aitũ na gũkũ. Nĩgetha makĩnjokie kĩremba. Niĩ ndirĩ mũkũrinũ, niĩ ndĩ Mĩrĩ. Mĩrĩ mwĩtĩkia. Koguo kando na maũndũ ma kũrinũ niĩ ndikoragwo na wĩra namo, na kĩremba nĩ gĩakwa. Na niĩ nĩ njũĩ gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte njigĩrĩre kĩremba kĩu mũtwe. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩka nĩ mararĩ maiganu gũkorwo njigĩte kĩremba gĩkĩ thĩ, na ngagarũrũka rĩu ngatuĩka Mĩrĩ ũngĩ ũtarĩ na kĩremba mũtwe. No nĩkĩ kĩragirĩrĩirio na mbara icio cia neneha ũguo ndinaruta kĩremba? Kando na gũkorwo mũkĩnyona atĩ ndĩraina ngaruta kĩremba, mũracoka mũkangora ndĩrĩ o nakĩo rĩ, nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ wĩtĩkio wakwa na gĩtambaya kĩu kĩ mũtwe. Koguo niĩ ndirĩ wa wĩtĩkio wa kũrinũ, niĩ ndĩ wa wĩtĩkio wa Kristo na ndĩ Mĩrĩ wa Heze Ndung'u. Yeah. Okay. Mary hĩndĩ ĩyo wainaga na nguo cia Heze ũkaruta kĩremba, nĩ wainaga nyĩmbo cia kĩa rũtara by the way mũno. Nĩ kwenda wendete kĩa rũtara? Mũno, nĩ ndĩmwendete mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩ, TikTok weragwo angalieni Mary anaweza kuwa ako na depression. Ndiũĩ kana nĩ wonaga comment icio. Ĩĩ, ndakorwo na depression nĩ yakorwo ĩthukĩtie. Nĩ thiangĩte Koguo nĩ therapy. ma. Ĩĩ, nĩ ndathianga therapy. No the more ndathiaga, the more ndagũrũkaga. What do you mean? Yeah. Wagũrũka makĩria nĩkĩ? Ndiũĩ. Wa mĩoka atĩa? Mũrimũ wakwa ndwarĩ wa thibitarĩ. Warĩ kwa Ngai. Rĩrĩa ndacokire kwa Ngai ndahorerire ta igana rĩa mbũgũ. Yeah. No na ngwĩciria ona maybe gũcokanwo hihi mĩario yanyu na Heze no yateithĩrĩirie mũno makĩria. Nĩyacũngĩrĩria thayũ mũingĩ. Yeah. Tondũ nĩwe watũmĩte hihi ũkĩgũrũke. Gwa kahinda gaka rĩ, kũrĩ na haro nyingĩ by the way, rĩu ona thengia ya mũndũ gwĩtwo Karangũ Mũraya, especially maũndũ megiĩ charity, na nona no marahutia Karangũ. Nĩ kũratuĩka ũũ, ng'ania nĩ acangithirie mbeca cigana ũna, anga citiamũkinyĩire, na nĩ njũĩ nĩ wonangĩte mbara icio, na wanakuruhana na andũ mekaga charity work, especially mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Hihi rĩ, ũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ andũ arĩa mekaga charity rĩ, ũngiuga atĩa? Ũndũ ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩ mũtumia ndĩrarĩire kuona, wĩ haha Mwĩki, na mũtumia ũcio ena thĩna mũno tondũ ekire accident, akiunĩka ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kĩero. Na mũtumia ũcio e mĩaka 20 nyũmba atarĩ auma. Atũraga athiũrũrũkaga hau nyũmba. Ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kĩero rĩaunĩka rĩ, rĩkĩũra. Agĩtigwo atarĩ ihĩndĩ rĩrĩ. Rĩu kũgũrũ gwake angĩrũgama ena mĩtĩ, gũthiaga ũguo, gũgacoka na thutha ũguo. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrathire kũu Na nĩ ndĩramwĩtĩirie mbia kũrĩ andũ, thengiũ kũrĩ andũ arĩa maretĩkĩrie gũkĩmũhe mbeca. Ngauga atĩrĩrĩ, andũ ta acio nĩ marabatara gũteithio tondũ nĩ mũndũ ũtarahota kuma harĩa arĩ. Na we ngĩkorwo we wĩ hau we ndũrabatara ũteithio wa mũndũ nĩgetha ũteithio, tigana na acio mateithanagia na arĩa marateithio, tondũ we ti mũnyaka ũrĩte, mwĩrĩ ũcio wĩna mũndũ ũcio ũrateithio noguo we wĩnaguo, na waku no wĩkore. No Isiraeli nĩ maumĩrire mĩaka ĩyo 40 manyarirĩkĩire werũ-inĩ, Ngai nĩ aririkanire agĩthura mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, akĩmwĩra amũheire watho namba 1. Saũlũ athurirwo nĩ Ngai ti mũndũ, na amwĩrire watho namba 1, ndagũtũma kwĩ Mũameleki tondũ nĩ ndirikanĩte ruo rũrĩa arĩithirie Isiraeli, ũthiĩ ũnine kĩndũ o gĩothe na ndũgatigie kĩndũ ona kĩ. Wĩmenyerere, we ũratũma andũ a Ngai mathiũrũrũke magĩetha ũteithio, mathiũrũrũke werũ-inĩ, na kuma na ũteithio ũngĩmakinyĩrĩire. Andũ acio Isiraeli monaga Kanani nĩ werĩa, no makĩgirio maumĩrĩre. We ũrahingĩrĩria andũ a Ngai matikone Kanani. Wĩmenyerere, irĩhĩria rĩa Ngai rĩrĩa agoka, agoka gũkũnina ta Mũameleki, ũrĩra marakara ma Ngai. Wĩna ihinda rĩega mũno rĩa kwaria maũndũ marĩa ũngĩenda, kũrumana kũrĩa ũngĩenda, wĩna ihinda rĩu na nĩ rĩega rĩhũthĩre o ũguo ũrarĩhũthĩra, na wĩna ihinda rĩega rĩa kũgarũrũkĩra Ngai na kwĩrira mehia macio ũreka. Wĩmenyerere, ndũkanoke ũrĩhio na rũciaro rwaku ruothe, wĩkore ruo-inĩ ũtakahota kwĩruta hamwe na rũciaro rwaku. Na twana tũtũ tũnini tũrarumana gũkũ tũngĩona tũtahikanĩtie, no wĩcirie rĩu we gũtirĩ thĩna ũkona tondũ hihi Gen Z, andũ aciari anyu nĩ atongu, no ũkagerera ruo-inĩ rũrĩa ũtakahota kũrutwo nginya nĩ aciari aciaku. Chunga sana hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkwaria ũndũ, wĩmenyerere mũno, menyera ciugo cia kanua gaku, nake Ngai witũ atuĩke mũmũteithia. Yeah. Nĩ ũguo ũhoro wa andũ arĩa marumanaga na online nĩ kũrĩ irumi nyingĩ, ngwĩciria online nĩ kũrĩ negativities nyingĩ mũno, ndiũĩ kana especially andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa limelight, ona we wanekora ho, andũ marakũmenya, andũ magakũruma na andũ magakũiyũkia rĩmwe na wendo. Okorwo kwĩ mũndũ warumwo rĩ, ũndiraga atĩa na ingĩkamenyera gũkũ rĩ, ciugo nĩ ndaheo. Ũndiraga atĩa nacio na andũ arĩa rĩngĩ marakũruma? Okay, niĩ kwĩ hĩndĩ ndandiraga nao ta mũndũ, kwĩ hĩndĩ ndandiraga nao ya ngandiru nao ta mũndũ, ngenda kũmonia ciugo icio mũretana, no ndĩmuonie ingĩ nditũ gũkĩra icio mũranjĩra, na ngĩmaruma mũno we, ngĩmaruma, no nĩ ngũgoca Ngai kĩgongona kĩa muoyo tondũ ma nĩ ahonoketie atĩ nĩ niĩ numagwo haha na ndingĩcokeria mũndũ. Niĩ tũtingĩcokanĩria na mũndũ thaa ici, ona niĩ he mũndũ wĩrĩga kũnjarĩria haha ĩ, ndiĩ nĩ ndũ ndarĩtie, ndaugĩte atĩrĩrĩ atĩ wega wa Ngai nĩ ũnjigaine. Rĩu rĩ hagĩũka mũthuri akĩandĩka hau atĩrĩrĩ atĩ rĩu we rĩ, we ona ndũhana waifu matini, ũngĩhikio nũ we? Ciugo iria ndamũthinĩkĩrire rĩ, nĩ ũyũ ũrĩa anjĩrire, nĩ ciugo iria akorire ndĩmwĩrĩte tondũ ndamwandĩkĩire message njega ya mũndũ ũreciria wega. Anjĩrire Mary nĩ ngwendete. Anjĩrire Mary nĩ ngwendete, nĩ njũĩ hairumi ũkaga namba 1, nĩ ta cia gũkombo, ciũkaga back to back. Wĩ kairĩtu kega Ngai akũrathime. Ma nĩguo anjĩrire, niĩ ndeciragia egũka akore hau ũrĩa ndĩmwĩrĩte, anyambũre na niĩ njoke ho ndĩmwambũre rĩngĩ, no ndamũheire ciugo ta 5 ũguo, ngĩmenya icio rĩu icio wathoma nĩ ũkũmenya ona niĩ ndirĩ kau. Rĩrĩa akorire ũhoro ũcio ma anjĩrire Mary nĩ ngwendete na Ngai akũrathime na wĩ kairĩtu kega na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Kũmũhe ũhoro na watwĩra arĩ mũthuri nĩ mũthuri anjũrĩte atĩ ndirĩ waifu matirio, atĩ ingĩhikio nũ, nĩ ndakĩmwĩrire ũrĩa ũngĩhikia na anjĩrire wĩ kairĩtu kega. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo social media, gũkũ no ũgũrũkĩre gũkũ na gũkũ no ume wĩna mũtwe mwega. Ũngĩthaka na mitandao ĩno ĩno No ĩkuonie ũrĩa ũtarĩ wona. Gũkũ no ũke ũtarĩ cukari, ũkĩinũka ume wĩna cukari. Biũ. Gũkũ no ũke ũtarĩ blood pressure, ũkiuma gũkũ ũkorwo na blood pressure. Rĩu thaa ici niĩ nĩ ndamenyerire, nona ona nyamũ ici mũraria haha, niĩ nĩ ndĩramenya atĩrĩ, kwĩ andũ mekwaria wega na kũrĩ andũ mekwaria ũru. Koguo nĩ ngoragwo njetereire o ũndũ wothe mũndũ arĩaria, na ũndũ wothe thaa ici, ũndũ ũrĩa wothe woka njugaga no ameni, woka mũru ngauga no haleluya, tondũ rĩu rĩ ngũgĩka atĩa na andũ aya ndingĩhota kũmagarũra. Na kwĩ andũ matanyitaga ũrĩa ũrauga, mendaga kũigua matũ mao ũrĩa marenda. Rĩu tondũ nĩ mendire kũigua na matinaigua ũrĩa ũkuga ĩ, ũrĩa cũcũ ũyũ gũtũra kĩrĩa media-inĩ nginya rĩ ũtarutaga wĩra. Rĩu rĩ mũndũ ta ũcio angĩkũria ũguo rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Ndũrĩ cũwe. Ona mũtiĩtainwo. Ndũrĩ tatawe. Ona hatirĩ handũ mwĩtainwo. Ũkũmwĩra wĩ cũcũ kana ũkũmwĩra wĩ wa guka wao. Rĩu rĩ tondũ ndwĩhota gũtinda ũkĩmũcokeria rĩ, ũkerorera tuga. Rĩu rĩ ũgacoka ũgakora ũngĩ agũkwĩra we tiga gũkonia andũ, gũtũra haha wĩtanaga. Nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ o haha, ona rĩu ona ĩngĩ event no ngũthondeka o ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Tũkiuga tũkinye Dithemba ndĩrenda gũkorwo njĩkĩte event ta 6. Yeah. Dithemba ĩno. Dithemba ĩno. Ĩĩ no ũgĩke tondũ angĩkorwo we nawe ũrathiĩ gũteithĩrĩria andũ acio na kũ street kids, atumia arĩa matehotete. It is possible by the way, tondũ ũngĩhota we mwenyewe. Harĩa harĩ erĩ kana atatũ manyitanĩra rĩ, mambo inakuwa sawa. Nginya ngahota kũgĩa mĩthingi mĩega ndĩrũgamie. Na atĩrĩrĩ, by the way ngũrie Mary, organization ĩyo kana foundation ĩno wĩnayo rĩ, hihi nĩ ũra plan maybe kũgĩa na ta handũ gũ set aside ka office kanini ũguo? Ũndũ Kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa, kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa ndĩnakĩo mbere, na mau nĩmo maũndũ marĩa thagathagĩte gwĩka. Ngorwo na handũ no ngorwo na ona mũno mũno nyendaga ũhoro wa ciana ici cia street, nyendaga gũkorwo atĩ ndĩna handũ ingĩrehagĩrwo nguo ta icio ngamahe, na ona ingĩkorwo na handũ ndĩmakĩire handũ maraikara, ĩĩ ngamenya atĩrĩ me haha marugĩrwo irio mekũrĩra haha, na me haha no nĩ magĩrĩirwo gwĩka kaũndũ gaka ũguo. Atĩrĩrĩ, what is the reason behind we gũkorwo wĩna ngoro kana mũrigo ũcio wa gũkorwo ũgĩteithia street kids? Tondũ the previous igongona rĩrĩa warĩ narĩo rĩ, nĩ tuonire nĩ mokĩte kwa wĩingĩ mũno mũno na njĩra nene mũno makĩria, na tuona ona angĩ makĩaria hau na makĩrĩra mũno. Hihi nĩkĩ gĩu gĩtũmaga ũkorwo wĩna ũritũ wa gũkorwo ũkĩmateithia mũno? Okay, tondũ niĩ ngũrĩire street. Niĩ ngũrĩire street, ngagĩra mwana street, koguo nĩ njũĩ ruo rũrĩa rũkoragwo kũndũ kũu. Yeah. Nĩkĩo gĩtũmaga njoe mũrigo ũcio, ngona korwo nĩ kũrĩ mũndũ waumĩrĩte oke atũteithie rĩ, no korwo mathĩna marĩa twarĩrĩire kũu tũtingĩakinyĩte hau. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga njoerere ũhoro ũcio na ngoerera ngoro yakwa yendete. Yeah. Okay. Mary, maita maingĩ tũkũĩ na TikTok na mũtambo wa TikTok, na rĩngĩ harĩ mũndũ ũragia atĩrĩrĩ, is there a way mwanaga mbeca kũu in any way? TikTok gũtikoragwo mbeca. TikTok ona no ĩrorerwo nĩ andũ mirioni na hatirĩ kĩndũ ũrona. Kĩndũ gĩkoragwo na mbeca no ũheirwo gift. Gift nĩ ndĩronire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ akĩnjũria kĩũria, Mary, mũndũ akinyagia andũ aigana nĩgetha ambĩrĩrie kũheo mbeca TikTok? Ndĩrageria kũmũiguithia ngamwĩra TikTok gũtikoragwo mbeca. Kanjĩra ĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyia 10,000 rĩ, nĩ aheagwo mbeca. We TikTok gũtikoragwo kĩndũ, no ngatha ici megũthondeka kwambĩrĩria kũhe andũ mbeca. Tondũ mũtandao ũcio nĩ ũkĩranire mũno, nĩ ũthiĩte mũno, na nĩ magĩrĩire gũgĩtwĩciragia. TikTok gũkũ rĩ, no ũkĩ ũtinde ũkĩgamba, ũtinde ũkĩnina bundles ciaku burĩ hau, ũgĩthũkũmĩra, ũkĩmathũkũmĩra TikTok. No nĩ njũĩ nĩ megwĩciria ũhoro ũcio tondũ nĩ makĩonaga mbeca onao, nĩ monaga mbia nyingĩ mũno. So we wĩikaraga hau ũgeciria atĩ TikTok kwĩ mbia tũthũkũmaga. No ũkorire mũndũ ũrakũhe gift. Nĩ ta kwĩ hĩndĩ, ona hĩndĩ ĩno ndanegena mũno, nĩ ndakoraga nĩ ndaheo gift ta cia 20,000, 30,000, ũguo. Yeah. Ũguo no kĩnegenaga nĩ ũrani gũkũ, nĩkĩo kũnegena na njĩra nene ũguo. Ndakoragwo ũtukũ ũmwe nĩ ndathũkũma mbia nyingĩ mũno. Ĩni. Andũ manyona ũguo makambĩrĩria gift nĩgetha naniĩ ndĩcione nyambĩrĩrie kũnegena ũguo. Ĩĩ. Andũ nĩ mendete violence. Mũthenya ũmwe ndathũkũmire 50,000. One night. Yeah. Na nä kä å ndå kä u gä kä nyingä ra må no nginya ndirakoma. Ndũngĩkoma angĩkorwo Nĩkĩo ndambire nĩũkũra ngiri. gũtigana nayo, nĩkĩo ndambire gũtigana nayo, tondũ nĩ ndonire ĩno no ĩkũgũrũkia. Ĩĩ, ũngĩkuo mũno mũno nĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo TikTok, nĩ ũkũgũrũka, tondũ ũrĩũkĩraga rũcinĩ ndũrĩ ũndũ ũreciria. Niĩ ndokĩraga atĩ ndanyuaga cai thaa 7 na njũkĩrire thaa 2, na hĩndĩ ĩyo ngũkĩraga thaa 2 ngũkomete thaa 11. Nona nĩ kũrara TikTok. Niĩ nĩ ndamenyaga mathaa ma Kenya marĩkia wĩra, mathaa ma andũ me America mambĩrĩria kũinũka, nĩ ndĩramenyaga mathaa, ndĩroĩ kũmataima ĩ. Ũrataima gũtaima harĩ indo ikũingĩrĩra. Manyona ũguo iyo na mbia kũheo, tiga rĩu gift, mbeca. Ũgũtũmĩra. Ai, niĩ mbeca ndaheo, ĩ mbeca ndaheo kwanza ingĩongirie ũguo ningane na andũ a kũrĩa rũraya, ĩtiaheani andũ acio ndakwĩra ma, ndaingĩraga ũguo ngona harĩa rĩu harĩa tũbendera twambĩrĩria gũka hau. Ngamenya rĩu nĩ ũguo andũ makaingĩra marenda kũigua ũrĩa mĩrĩ arenda kuga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngagamba nona ngaheana ndeto, ngaheana ndeto, ngoria atĩ nĩkĩ ũrenda mĩrĩ, ngamera atĩrĩ, niĩ ndirĩ mbeca. Ngaigua 10,000 nĩ ciaikio. Ngaigua ndaikĩrio 15, kĩaĩ 5,000. Haya, ngakirakira, ngauga he kaba gũkũ. Gũkũ nĩ kwega. Ĩ, gũkũ tingĩcoka rũgongo, kaba ndaikare gũkũ. Ii, ũhoro ũgakorwo wĩ mwega ũguo, yeah. Okay. Wow. Rĩu Mary, tũkwenda wĩtanĩre igongona, ũtwĩre nĩ thaa cigana, kũrĩ na marĩhi ma kũingĩra, nĩ ana magagĩkorwo magĩkinyia. Okay, o tũgakorwo igongona rĩakwa rĩgakorwo kũrĩa Blue Spring, na ti rĩakwa, nĩ ritũ ithuothe, tondũ maũndũ maya tũreka nĩ tũrateithĩrĩria ciana citũ icio ciariganĩire, athuri akũrũ, atumia akũrũ arĩa mariganĩire, ciana citũ iria ciũrĩire maũndũ-inĩ ma njohi. Koguo igongona rĩrĩ ti rĩa Mĩrĩ, no Mĩrĩ nĩwe ũgĩtongoretie igongona, no igongona nĩ rĩakwa nawe, na nĩ ndamwĩtĩra na ngatho mũno mũno andũ akwa mũgetĩkĩra gũka rĩ harĩa Blue Spring Hotel. Blue Spring ĩkoragwo harĩa Roasters, opposite ya Roasters, kana umanĩte na gũkũ kĩrĩa umanĩte na mwena wa bara ya Mũrang'a, ũikũrũkĩte ũguo kumĩra harĩa hetagwo Homeland, ũkĩrĩre gĩtaraca-inĩ kĩa hau, ũgĩikũrũke hanini, hau nĩho Blue Spring. Mũkawa wa Blue wonekaga mũnene mũno wĩ bara, nĩ ũkũwona. Na ngakorwo horo ya thĩ, he horo ĩkoragwo hau thĩ, tondũ na kwĩna magongona maingĩ mũno. Twĩna igongona rĩa mũndũ wĩtagwo Biri wa Rwagĩ, na twĩna ordination ĩngĩ ĩgakorwo kũu igũrũ, koguo naniĩ ngakorwo kũu thĩ. Nĩ ndamwĩtĩra na gĩtĩo kĩnene mũno mũno mũno. Ingĩkamuona nĩ ngakena na nĩ ngacokia ngatho. Ũkai mũnyitĩrĩre mũkundania wa tũmaĩ, nake nĩ agakundio tũmaĩ. No ũkorwo mwana ũcio ũranyarirĩkĩra na kũu nĩ wĩetereire nĩgetha ũhonokie mũtũrĩre wake. No ũkorwo mũtumia ũranyarirĩkĩra na kũu agĩte kamũtu angĩruga, nĩ wetereire nĩgetha ũmũnyamarũre na mũtumia ũcio ahũne. Nake Ngai witũ atũrĩa kũhonagia irathimo ciake na atũrĩa gũkinyagĩria wega wake. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 10, nĩguo tũkambĩrĩria igongona ithaa rĩa thaa 10, nĩgetha tũhote kũrĩtwarithia nginya harĩa Ngai ithe witũ agagĩtũkinyia, yeah. Okay. Na andũ matiganĩte nĩ magagĩkinyia ta? Ĩĩ, twĩna andũ aingĩ mũno, twĩna aini, nĩ tũgakorwo na mũndũ ta Gĩkarati, nĩ tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Florence Wangarĩ wa Kambera, nĩ tũgakorwo na Joyce wa Mama, tũgakorwo na Jeff Kuria, nĩ tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Twĩna andũ aingĩ mũno, na igongona rĩu rĩgakorwo rĩterebetwo nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Yes, nĩ tũragwĩta na ngatho ũgoka. Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria gũka. Yeah. Yes, na ithuĩ tuge nĩ twakena Mary nĩ gũtũ welcome gũkũ ũguo gwaku na gwĩtĩkĩra gũtũhe ndagĩka ciaku cigana ũna. Na kũrĩa ũguo mwena wa gĩikaro na Wambui Victoria Waititũ oro hamwe na nyarari ya Mũrang'a, wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu na tuma na mũruna wakwa. Yes, nyarari ya Mũrang'a wa Gĩkũyũ Flavor Media, nĩ ngatho.